Yes, ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, nawe wĩroragĩra ceceni ĩno itũ kana YouTube channel ĩno ya Nyarari ya Mũrang'a ya Gĩkũyũ Flavour Media. Ngũnyite ũgeni na mũno makĩria nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ we ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩrorera mohoro marĩa mothe ngoragwo ngĩgĩkũrehera, mohoro ma hi na hi, mohoro ma andũ me igweta gũkũ bũrũri-inĩ, ona maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩyumĩria gũkũ ũguo bũrũri witũ wa Kenya. It's been a minute tũtigĩkoretwo tũkĩonana, no ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩcokereria na mũrurumo mũnene mũno makĩria, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũhengereria mohoro o ta ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩhanĩka ng'ongo na ng'ongo, kuma Mũrang'a, Kĩambu, Nairobi na matũra mothe ma gũkũ ũguo bũrũri witũ wa Kenya. Ngũririkanie rĩngĩ niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na ngĩkoragwo ngĩkũrehera mohoro, mohoro mega, mohoro mabacĩrĩre, mohoro matarĩ ma maheni, mohoro ma ma na mena ũigĩrĩrĩki. Na ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ, angĩkorwo ũrakorwo ũkĩrorera video citũ na ndũ subscribe ĩte, ngũhoyaga na gĩtĩo ũgakorwo ũgĩ subscribe na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ tũgagĩkoragwo kana ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na ngũririkanie angĩkorwo wĩ hau no wende gũkorwo ũgĩ share rũgano rwaku na ithuĩ, no ũtũkinyĩre kũgerera namba itũ nĩyo 0 7 0 5 2 3 4 6 9 1. Njokere rĩngĩ na gĩthũngũ nĩ 0705 234 691. Ũngĩkorwo ũkĩhũra namba ĩyo kana hihi ũkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ ona kana WhatsApp, nĩ ũgũkorwo ũkĩnginyĩra na namba ĩyo na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩgayana rũgano rwaku na ithuĩ kana na eroreri aitũ. Na nĩ gũkoretwo gũkĩ happen maũndũ maingĩ mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Maũndũ mega, maũndũ moru, no mothe tugaga maũndũ mothe nĩ ma Ngai. No tũtanathiĩ na mbere, mũndũ ingĩenda kwamba gũ congratulate mũno mũno makĩria nĩ maitũ witũ wa kaũntĩ ya Mũrang'a oĩkaine ta Betty N Maina. Kũrĩa gwitũ tugaga Betty e sawa. Nĩ mũtumia ũkoretwo ũgĩkĩruta wĩra mũnene mũno makĩria. Na ngĩambĩrĩria no hutĩrĩrie na rũgano agĩkoretwo akĩrũrora mũno na njĩra nene mũno makĩria ya kairĩtu kerĩga kũhurũka na kerĩga gũkorwo gagĩthikwo kũrĩa ũguo mwena wa Keno Kabati. Kairĩtu koĩkaine ta Beth Wambui, mũirĩtu ũyũ orarĩ na mĩaka 17 ũrĩa wagĩkorirwo agĩkĩnyitwo kĩa hinya na gũkorwo akĩũnũhwo nĩ itoi, itoi iria citarĩ cirakorwo cigĩkĩnyitĩkana. Na Madam Betty nĩ akorirwo akĩoya ikinya kuona rĩrĩa mũirĩtu ũyũ agĩkorirwo akĩũnũhwo, akorirwo agĩgĩkwo gĩko kĩũru mũno, kuona akorirwo agĩkĩrutũrũrwo kuma Keno nginya Kabati na gũkorwo agĩkururio na kũrĩa acokire gũkorwo agĩtigwo na irema agĩtwarwo thibitarĩ wa Santa Mo. Na hau nĩho women rep wa kaũntĩ ya Murang'a akorirwo akĩoerera thabarĩ ĩyo makĩrĩ na Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nĩgetha magĩtwarane gathabarĩ na mũirĩtu ũcio, but unfortunately after 2 months kairĩtu gaka gakĩrĩ thibitarĩ wa kũrĩa ũguo Santa Mo Keno karagĩkorwo gagĩkĩhurũka na nĩ akĩrĩkirie gũgĩkorwo agĩgĩthikwo mũthenya wa Friday. Na ngatho nyingĩ cikorwo cigĩgĩkinyĩra ona president kuona nĩ agĩkorirwo agĩkĩ kana agĩkĩnyitĩrĩra mwena wa kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ thutha wake gũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ Betty. Na nĩ ũndũ Betty nĩ mũtumia na nĩ mũndũ wĩna tha, mũndũ ũtangĩenda ona hihi mwana wake gũgĩkorwo agĩkĩnyitwo kana agĩgĩkwo kana kũnũhwo na njĩra ta ĩyo mwana ũcio akorirwo akĩũnũhwo nayo. Nĩ akuire mũrigo ũcio tarĩ mwana wake. Ona mũthenya wa mathiko-inĩ nĩ twagĩkorirwo tũgĩkiuga akiuga atĩ agũtigĩrĩra itoi iria kana mũndũ ũrĩa wakorirwo akĩũnũha mwana ũcio nĩ akorwo akĩnyitwo. Ona maabithaa a borithi kana a DCI nĩ magĩkoretwo magĩkĩitwo na njĩra nene mũno makĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩ gĩagĩkorwo gĩkĩonekana ona bamĩrĩ yao ĩgĩcokwo nĩ ngatho. Kuona rĩrĩa ũrona nĩ ũrorirwo nĩ mwana waku na mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu kana ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana waku arĩ o kuo kana hihi no arathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake kama kawaida, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩronda kĩnene mũno mũno thĩinĩ wa ngoro ya aciari kana bamĩrĩ kana endwa a mwana ũcio. And so we want to congratulate Madam Betty, our women rep from Murang'a. Asante sana nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mwega ũrĩa ũkoretwo ũgĩkorwo ũgĩgĩka. Ndeto ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ mũndũ ũĩkaine ta Mary wa Heze Ndung'u. Mary nĩ mũndũ ũkoretwo industry-inĩ ĩno, na ngĩkũhe karũgano kanini ka Mary wa Heze Ndung'u, Heze Ndung'u nĩ ũrĩa ũinaga njikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, ya rwĩmbo ta rũu. na nyĩmbo ingĩ nyingĩ. So Mary arĩ second wife to Heze Ndung'u, na he hĩndĩ Heze akorirwo agĩgĩka thanksgiving kuona nĩ arĩ mũrwaru, na agĩgĩkĩra kũrĩa ũguo Kasarani kwa Apostle Teresia. Na thutha ũcio nĩ gwatuĩkire atĩ Heze nĩ mũrwaru na nĩ magĩkoragwo magĩgĩka kĩndũ gĩtagwo fundraising akĩrĩ thibitarĩ. Na hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Heze kana mũtumia ũyũ wa second wife agĩkorirwo agĩkiumĩra na gũkorwo agĩkiuga hihi Heze nĩ maragĩkorwo magĩka maũndũ maũndũ marĩa mothe magĩkorirwo magĩkiumĩra, gũgĩtuĩka nĩ matiganire nake, akorirwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ ciake. Na kuma hau Mary nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ gathabarĩ, gũkerwo nĩ agũrũkire, nĩ anyitirwo nĩ depression, thutha wa maũndũ marĩa akoragwo agĩgĩka. Ona he hĩndĩ hakinyĩte Mary agakorwo akiuga atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩyũraga, tondũ nĩ akoretwo arĩtie maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ Heze Ndung'u, na agĩkorwo akiuga nĩ akwĩruta muoyo nĩgetha agĩtige Heze agĩikare na thayũ. No ĩndĩ ndeitire kana ndeyũragire, hihi nĩ agĩkorirwo agĩkĩarĩrio nĩ andũ kana agĩgĩthiĩ therapy nĩgetha, tondũ maita maingĩ rĩrĩa wakorwo ũgĩtigwo nĩ mũthuri kana nĩ mũndũ wendete mũno makĩria, sometimes nĩ ũkoraga wĩna ka problem kanini, kana ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga mũno thĩinĩ wa hakiri ciaku kana meciria-inĩ maku, ũgagĩkora nĩ ũreka maũndũ abnormal. Ta rĩu Mary nĩ akoragwo akĩruta kĩremba, agĩkorwo agĩkĩrekondio na agĩgĩthiĩ TikTok live, agĩkorwo akĩina nyĩmbo cia ngogoyo, na akiuga areka ũguo nĩgetha ngoro yake ĩhorere na ariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa. Na tũgĩcoka tũkĩona nĩ arakorirwo agĩka igongona mweri mũhĩtũku, igongona rĩrĩa akorirwo agĩkĩra harĩa ũguo mũkawa-inĩ wa Blue Springs, igongona rĩrĩa ekire rĩa gũkorwo agĩgĩteithĩrĩria street children, kuona Mary akoragwo agĩkiuga atĩ we akũrĩte e street kid, na nĩkĩo oire mũrigo wa gũgĩkorwo agĩgĩteithĩrĩria street children, na nĩgetha onao magagĩkorwo magĩgĩteithĩka, na hihi mangĩkorwo makĩona matirĩ harĩa ũguo thĩ, nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo nao makĩambatĩra. Na currently Mary nĩ akoretwo agĩkĩoya mũtindo ũngĩ kana tabia ĩngĩ, harĩa tũrona thĩinĩ wa mbica-inĩ icio ũrakorwo ũkĩona hau atĩ Mary arakorwo agĩgĩkĩra nguo ta mũndũ ũĩkaine Heze, kuma iratũ, mũbuto, tai, igoti, kĩremba, ona thikũ ici ndaroha ta mũtumia, arakorwo akĩoha ta mũthuri, na aragĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ, Heze Ndung'u nĩwe the best artist, na nĩ mwendete mũno mũno makĩria, na nĩkĩo aragĩkorwo agĩgĩkĩra take, ona gũkorwo akĩina take, nyĩmbo ciake akoragwo akĩina nyĩmbo ciake. Na nĩ tũronire thĩinĩ wa interview fulani agĩkiuga atĩ nĩ arakorirwo akĩheo wĩra thĩinĩ wa kĩrabu kĩũĩkaine ta OJ, kũrĩa arĩkoragwo agĩkĩina mũthenya wa Friday, Saturday and Sunday, arĩkoragwo agĩcanjamũra arĩu, kwa hivyo magathiĩ makahoya kũu, but rĩu arathiĩ eta Heze Ndung'u, eta mũthuri wake. Na gĩtũmi kĩnene kĩa akorwo agĩkĩra ũũ, arauga nĩ endete mũthuri ũcio wake mũno mũno makĩria. Na actually mũthenya wa ira kiumia nĩ tũronire nĩ aracerete kanitha kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Priesthood Fellowship Church, kwa mũndũ ũĩkaine ta Dr. Bishop JJ Gĩtahi, na kũrĩa tũronire nĩ aragĩkorirwo akĩhoerwo, ona arakorwo akĩhoya mũhera kũrĩ mũthuri ũcio warĩ wake ũĩkaine ta Heze, na gũkiuga na nĩ arakorirwo akĩmũhoya mũhera, ona aragĩkorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ, andũ arĩa makoretwo makiuga hihi nĩ agũrũkire, ena depression, akwenda gũgũthiĩ thibitarĩ kana kĩ, aragĩkorwo agĩkĩmera matige gũkorwo makĩmũkua, nĩ tondũ hihi rĩmwe mũndũ nĩ ũndũ wa ndũgũ, hihi the bond ĩrĩa marĩ nayo na mũthuri wake ũrĩa yakoragwo ĩkĩigana, hihi nĩkĩo ta rĩngĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩcũngĩrĩria agĩkorwo agĩkĩ behave ũguo kana agĩgĩkĩra ũguo. Na nĩ tũronete kiumia kĩhĩtũku mũndũ ũgwĩtwo Heze nĩ arakoretwo agĩgĩũka thĩinĩ wa ceceni ya Kameme FM kũrĩa ũguo Canjamũka, arakorwo akĩrehwo nĩ Bibi Top Mũthoni wa Kĩrumba, na aragĩkorwo agĩkĩarĩrĩria maũndũ maigana ũna megiĩ ndũgũ yake kana kĩhiko, na agĩkorwo akiuga mũndũ ndateagwo nĩ kwagĩra. Tũrakĩmenya aragĩkorirwo agĩkiuga ũguo nĩkĩ, no akorirwo agĩtarĩria ũguo thutha wake gũkorwo agĩkĩũrio hihi ũhoro wĩgiĩ ndũgũ yake na Mary, na Mary tũrakĩonire akiuga ndarĩ hĩndĩ agatiga kwĩĩta Waheze tondũ akĩrĩ mũtumia wake, na managĩtwaranaga thabarĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwĩgiĩ wendo, na magagĩkorwo magĩkĩgĩa ona twana. Na agĩcoka akiuga mũndũ no ahikie ona atumia atano, but that one depends na hihi ũrĩa we wĩikaire. Yeah, na arakiuga ti ũru, no mũndũ nĩ abataire gũkorwo agĩkĩmenya wega mũno makĩria mũndũ ũrĩa marakorwo makĩoyana nake nĩ mũndũ wa aina gani, nĩ hihi mũndũ magatwara thabarĩ nginya ũkũrũ-inĩ, kana nĩ mũndũ magakinya gatagatĩ matigane, mĩrigo yoka, maũndũ moka, ndwari yoka, mathĩna moka makorwo matigane, kana mũndũ ũcio nĩ mũgũtwarana nake nginya gathabarĩ harĩa ũguo mũico. So icio nĩcio ciarĩ ciugo ciake na tũgakĩma wish all the best kuma harĩa he Mary, tũgakĩmũ wish all the best ona agĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩinĩra andũ tondũ twakorirwo tũkĩona araiga arĩkoragwo akĩina irabu-inĩ thikũ ithatũ kuma Friday ũtukũ, Saturday and Sunday nĩgetha agĩkoragwo agĩkenia andũ kũrĩa ũguo irabu-inĩ ona arebi nĩ mendaga gũgĩkorwo makĩigua kiugo kĩa Ngai na ndarĩinaga ndaci, arĩinaga nyĩmbo cia mũthuri ũcio wake. Tũgakĩmũ wish all the best na nĩ tũrakorirwo tũkĩona andũ Kenyans twakorirwo tũkĩona mũkiuga hihi mũndũ angeka atĩa akaheo wĩra the sober ones kidogo like but anyway ũguo nĩguo bũrũri wa Kenya ũhana na nĩgetha ona mũndũ ũcio agĩkorwo akĩhota gũkorwo agĩgĩcokanĩrĩra wega ĩ, nĩ abataire gũkorwo arĩ busy at least nĩgetha angĩkorwo hena kĩndũ kĩramũgia thĩinĩ wa meciria make gĩgakorwo gĩkĩmweherera. Na mwĩroreri ũndũ ũngĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩ happen thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, it is an emotional story, an emotional thing, tondũ nĩ twagĩkorirwo tũkĩ lose a loved one, mũndũ ũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya ũĩkaine ta Njambi Koikai, ũrĩa ũrarĩ super MC wa reggae na ararĩ media personality kuona arakoragwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa radio station na ũrĩa ũrakoretwo agũmĩirwo nĩ mũrimũ na aragĩkoretwo akomete thibitarĩ gwa kahinda. Njambi nĩ arĩ MC, nĩ arĩ mũini wa nyĩmbo cia reggae, like she was a hype lady. Na after a long period of gũkorwo arĩ thibitarĩ, nĩ akorirwo akĩhurũkio nĩ mwathani kiumia kĩhĩtũku thutha wa gũkorwo akĩrũa na mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyita atumia hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. She fought the journey but Ngai arakorwo akĩona nĩ wega agĩkorwo agĩkĩmũhurũkia. Na nĩ ũndũ wa gũkũmenyithia kana gũgĩkũ update nĩ atĩ kuma ũmũthĩ nĩ gũgĩkoragwo na macakaya ona nĩgetha gũgĩkorwo magĩgĩteithĩrĩria kana magũkorwo magĩgĩbanga ũhoro wa mathiko ona kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ kũrĩa aragĩkoretwo agĩkomete nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe aragĩrĩ thibitarĩ. Na mũthenya wa Wednesday nĩ gũgagĩkorwo na rwĩmbo rũnene mũno rwa reggae harĩ ũguo Quiver, Quiver Lodge harĩa ũguo mwena wa Thika Road harĩa andũ othe magĩkorwo magĩgĩcemania arata ake, ma fans ake arĩa marutaga nao wĩra ũndũ ũmwe na aini na mũno makĩria aini a reggae kuona ĩgakorwo ĩ reggae day kana reggae night on Wednesday nĩgetha kũmũririkana ona hihi gũgĩkorwo ona andũ makĩruta mũcumarĩ nĩgetha Njambi agagĩkorwo agĩkĩheo send off njega. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ gũgagĩkorwo na memorial service ya Njambi harĩa ũguo Nairobi Chapel nĩgetha maũndũ macio mothe magagĩkorwo magĩkĩrĩkĩrĩra wega na mũno na thutha-inĩ mũthia mathiko magagĩkorwo magĩkĩhanĩka mũthenya wa Friday na kũrĩa magagĩkorwo magĩgĩkĩkĩra Lang'ata na mwĩrĩ wake ũgagĩkorwo ũkĩrutwo kũrĩa ũguo Lee Funeral Home. Koguo mathiko ma Njambi makoretwo magĩgĩtanywo makahanĩka mũthenya wa Friday. Friday ĩno ya kiumia gĩkĩ ya tarĩki 14. Yes, harĩa ũguo Lang'ata kũrĩa agagĩkorwo agĩgĩthikwo thĩinĩ wa Gaburi kana kũrĩa ũguo kwa the grandmother. Yes, nĩ kũringana na post ĩrĩa twakorwo tũgĩkĩona family magĩkĩruta na tũgakiuga atĩ thĩinĩ wa industry ya entertainment na mũno makĩria thĩinĩ wa reggae entertainment ona ma MC ona ma hypes like nĩ marorirwo nĩ kĩndũ kana njamba nene mũno makĩria kana kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Kuona this lady nĩ mũndũ ũrarĩ very strong na hakinya nĩ kũnyita microphone hihi thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake reggae kana nĩ aheo wĩra wa kũ MC like she used to do her best like nĩ madamu kana nĩ mũndũ ũrerutagĩra na arendete ũndũ ũrĩa akoragwo agĩka like she used to love what she was doing atĩ angĩraumĩrire harĩa nĩ aramenyaga wĩra wakwa nĩ kũnyita mic nĩ gũkenia andũ aya na ona hakinya nĩ thĩinĩ wa nyĩmbo Njambi nĩ aragĩkoragwo agĩkĩina reggae na njĩra nene mũno mũno makĩria. Na tũgakiuga twĩ ta bũrũri wa Kenya Ona bũrũri, ona bũrũri kana thĩ ng'ima, tondũ Njambi nĩ arakĩũĩkaine na nĩ aragĩthiĩte ona thĩ cia na nja, nĩ aragĩkoretwo akĩmenyekana mũno makĩria, na mũno makĩria nĩ arĩa magĩkoragwo magĩkĩina nyĩmbo ici cia reggae, kana cia Rastafarian, na tũgakiuga arokĩhurũka ũhoro, ma fans, bamĩrĩ, arata, na andũ othe bũrũri mũgima handũ warũma, tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na tũgakiuga Njambi Koikai arokĩhurũka ũhoro ũhoro. Na mwĩroreri nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ira kiumia gĩa tarĩki 9 nĩ kũrarĩ na igongona inene mũno mũno makĩria kũrĩa kũndũ kũĩkaine ta Nairobi Cinema, kũrĩa kũrakĩrĩ na igongona rĩa gũkorwo gũgĩtuganwo ngoga cia andũ matiganĩte cia rĩrĩa rĩrakoretwo rĩharĩrĩirio nĩ Mĩrũri. Mĩrũri Gospel Awards ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Frank the DJ. Frank the DJ nĩwe ũkoragwo agĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro ũyũ wĩgiĩ Mĩrũri Gospel Awards. Nĩ awards ikoragwo ikĩheo aini a gospel kana yes aini a gospel arĩa magĩkoragwo magĩkĩina, arĩa mareyũkĩrĩria, arĩa meyũkĩrĩirie tene, dancers, MC, like makoragwo magĩtuga andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gospel industry. Na just to mention hakĩrĩ na andũ amwe maragĩkorirwo makĩhotana. Ta rĩu ongorwo nĩ ta rwĩmbo rwa kana artist of the year nĩ tũrakorirwo tũgĩkĩona mũndũ ũĩkaine ta Ng'ethe Steve agĩkĩhotana. Na Ng'ethe Steve tũkĩhutĩrĩria o hanini nĩ mwanake ũkoretwo wĩyũkĩrĩirie na njĩra nene mũno mũno makĩria. Na tũkona ona akinyĩte harĩa akinyĩte nĩ mwanake ũkoretwo ũkĩhota kũnyita ona mbeũ njĩthĩ, the likes of kina Stan Oranjos, kina Lucy Wachikũ, as in Ng'ethe nĩ akoretwo anyitĩrĩire aini arĩa aingĩ ona gũtuĩka onawe ndarĩ arambarara harĩa igũrũ, no nĩ arahota gũkorwo akĩnyitĩrĩra aya me thĩ wake. So he was the artist of the year, nĩwe ũragĩkorirwo ũkĩhotana ngoga ĩyo ya artist of the year. Na nake mũndũ ũgwĩtwo Goshen kana Sammy Kagos nĩwe ũgĩkoragwo ũgĩ produce nyĩmbo kũrĩa ũguo kwa Goshen Records, nĩwe ũragĩkorirwo ũkĩhotana arĩ ta the best kana the producer of the year. Goshen nĩ mũndũ ũkoretwo ũrĩ industry-inĩ kahinda, na nĩ tũronire ona thengia wa maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩ trend megiĩ we, megiĩ Ken na maũndũ megiĩ ndũgũ cia kĩwendo na andũ matiganĩte, haikumzuia gũkorwo agĩkorwo agĩkĩ kana ona rĩtwa rĩake gũkorwo rĩgĩthũkio rĩtinamũzuĩra gũkorwo akĩhotana thĩinĩ wa ngoga ĩno kana ngoga ya the producer of the year, na tũkamũ wish all the best kuona nĩwe ũkoretwo ũgĩ produce nyĩmbo nyingĩ. Nĩ tuonete nĩ akorirwo akĩ produce rwĩmbo rũĩkaine ta Eva Bisi, rũrĩa rwa content creators rũinĩtwo nĩ andũ ta Nyarari ya Mũrang'a, Kish wa Muthoni, Castro na mũndũ ũgwĩtwo Nelly Digital. Yeah, nĩ akoretwo agĩkĩ produce ra mũndũ ũgwĩtwo Triza Zebed, mũndũ ũgwĩtwo Esi Wawiri, nĩ aproduceire mũndũ ũgwĩtwo andũ nĩ aingĩ mũno, Ng'ethe Steve, Stan Oranjos, like that guy ekaga the best, ageragia ũndũ ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha agĩkorwo agĩkũhengera rwĩmbo kana agĩkũrutĩra kĩndũ kĩega, kĩndũ onawe wathikĩrĩria kana onake athikĩrĩria nĩ araigua, "Yes, I did the best." Na kĩndũ kĩngĩ itangĩriganĩrwo kana category ĩngĩ itangĩriganĩrwo nĩ category ya Murang'a Artist of the Year. Kũrĩa ũguo Nyarari umĩte, yeah, kũrĩa ũguo Nyarari umĩte nĩ kũrahotanirwo the Murang'a Artist of the Year nĩ kamwana kanini, kamwana kareyũkĩrĩria na njĩra nene koĩkaine ta Jose K Gĩthima, karĩa koĩkaine na rwĩmbo rũrĩa rũini kainire rũĩkaine ta Gĩthima. Jose K akoretwo akĩyũkĩrĩria na korwo no ndirikane wega last year kana the previous Mĩrũri Awards nĩ anominĩtĩtwo, but ihinda rĩu ndahotire gũkorwo akĩhotana, no rita rĩrĩ nĩ aragĩkorirwo akĩhotana. Na Jose K Gĩthima, tũgakwĩra congratulation, nĩ ũratũma Mũrang'a ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩkũra mũno makĩria, na ona wĩrutĩri waku, wĩnyihia waku, wĩra mwega ũrutaga kwa Ngai nĩguo ũtũmĩte onawe ũgĩkorwo ũgĩgĩkinya hau. Tũgagĩkũ congratulate twĩ ta Gĩkũyũ Flavour Media, tondũ andũ a Mũrang'a nĩ tũraiguire tumewakilishwa sana. Yes, na ngwĩciria acio angĩ arĩa othe angĩ marakorirwo makĩhotana, hena mũndũ ũĩkaine ta Castro aragĩkorirwo akĩhotana ta mũndũ ũĩkaine ta digital personality of the year, yes, mwenzetu, na tũgakĩmũ congratulate mũno mũno onake na andũ aingĩ arĩa maragĩkorirwo makĩhotana, kila mtu ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhotana, first runners. Othe tũrama wish all the best, na ona thutha wa kũheo ngoga ĩyo rĩ, mũtigakomere hau. Ni vizuri mũndũ athiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩrutanĩria nĩgetha ona next time rĩ, agagĩkorwo agĩkĩhotana ona thĩiniĩ wa category-inĩ icio ingĩ nene mũno makĩria. Na itakũriganĩrwo nĩ JCM dancers arĩa maragĩkorirwo makĩhotana marĩ ta dancers of the year. Acio nao nĩ angĩ makoretwo magĩkĩrutanĩria mũno mũno makĩria. Nake MC of the year arĩ Hype D. Ndingĩmaririkana othe, no othe tũrakorwo tũkĩmaĩrĩra congratulation, congratulation. Na kwĩragwo sky is the limit, but I won't say sky is the limit, no, ndikuga ũguo, but congratulations to everyone. Na mwĩrori, ngwĩciria hau nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrona ta marĩa maũndũ marĩa ngũkoretwo ngĩ note down nĩ magĩkorwo magĩgĩthira ona nĩ ũndũ wa mathaa. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ nĩ wega angĩkorwo wĩ hau na hihi nĩ ũrĩ rũgano ũiguaga no wende gũkorwo ũkĩrutũrũra, hihi hena ũndũ ũkoragwo thĩinĩ waku na no wende gũkorwo ũkĩaria, ni vizuri ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ Nyarari ya Mũrang'a kũgerera namba ĩyo ĩ hau ũguo thĩ, nĩyo 0705234691, 0705234691, kana 0705234691. Ona hihi no wende gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra channel ĩno, yeah, no ũkorwo hau na wĩroragĩra channel ĩno, ũkĩrorera Nyarari ya Mũrang'a, ũkaigua, "Yeah, I would want to support this," no tũkene mũno. No ũkorwo use that number, you support us, na nĩ tũgũkena mũno mũno makĩria. Tũkinyie hau na ngũhoyaga na gĩtĩo na ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ, angĩkorwo ũrerorera video citũ ũta subscribe ĩte, ngakũhoya na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũkorwo ũgĩ subscribe, ũkahihinya gakengere kau ke hau ũguo, kau ke hau ũguo, nĩgetha kana ka notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe ngĩkĩra video njerũ kana ngĩkĩra thenema njerũ, ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Tũkinye hau. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, asante sana.